Nĩ wega mũno Harun, na nyambe njuge atĩ no atunyanyire mukawa no hatikĩrĩ ũhoro, na njuge atĩ kĩũngano kana kĩgomano gĩkĩ ũmũthĩ nĩ thikũ ya gatatũ, na President William Ruto nĩ akoretwo agĩtongoria andũ maabitha arĩa nene mũno thirikari-inĩ yake, okorwo nĩ maminista, andĩki a karu, atongoria kana arĩa makoragwo marĩ atari yake, na ũmũthĩ nĩ aracemania na atongoria a magavana kana kanjũ-inĩ ya magavana, na oho nĩ arakorwo agĩcemania na ambunge, na mũno ambunge kana arĩa makoragwo maikarĩire kana aikarĩri ite kamĩtĩ itiganĩte, na oho atongoria kũrĩa bunge, na kĩrĩa kĩratũma mũcemanio ũyũ ũkorwo wĩna bata, ũngĩririkana ira mũndũ gwĩtwo President William Ruto nĩ arakorirwo agĩtarĩria ũrĩa thirikari yake arenda erute wĩra, na ũririkane atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari gĩkoragwo na moko matatũ kana honge ithatũ, na ĩmwe nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bunge, na koguo president he maũndũ atangĩhota gwĩka ona akĩendaga angĩkorwo ndegũkorwo na akĩnyitanĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo bunge, na koguo gĩtũmi kĩmwe gĩa gũkorwo agĩcemania na ambunge kana atongoria bunge-inĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ thirikari yake nĩ ĩraruta wĩra hamwe wega na bunge, okorwo nĩ mawatho marenda makorwo makĩhĩtũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kahinda karĩa kagĩrĩire. Ũcoke ũririkane kĩndũ gĩa bata mũno bunge ikoragwo ĩgĩka nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo budget, na ũririkane atĩ mbeca cia thirikari itigĩtũmĩkaga o ũguo, nĩ cikoragwo na mũbango, na mũbango ũyũ ũkoragwo ũgĩthondekerwo kũrĩa bunge, na koguo hena bata gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rũrĩa president akoragwo agĩtongoria nĩruo executive nĩ rũranyitanĩra na nĩ rũratwarana wega na kĩndũ gĩgwĩtwo bunge kana legislature, na koguo nĩkĩo mũcemanio ũyũ wa ũmũthĩ wĩna bata. Ũcoke ũririkane thutha wa katiba ya Kenya ya mwaka wa 2010 nĩ kwagĩire na thirikari cia matũra kana counties, na koguo ũmũthĩ thengia ya bunge cio president nĩ aracemania na kana kamĩtĩ no ya kĩndũ gĩgwĩtwo kanjũ ya maminista na president na mũnini wake nĩ maracemania na atongoria a kĩndũ gĩgwĩtwo governors kana magavana, nĩ tondũ ũririkane nĩ gũkoretwo rĩmwe na ngucanio, ũkaigua county kana magavana makiuga mbeca ciao nĩ iracererwo, citirarekererio kahinda karĩa kagĩrĩire, ũgacoka rĩngĩ ũkaigua kwĩna ngucanio ya no wagwo nĩ gwĩka una kwĩna ũkaigua rĩngĩ governor makiuga thirikari nene nĩ ratũranga nĩ raruta mawĩra marĩa matarĩ mayo na maũndũ ta macio, na koguo nĩgetha thirikari kuma harĩ igũrũ nginya matũra-inĩ makorwo makĩruta wĩra me hamwe, nĩkĩo mũcemanio ũyũ wĩna bata, na ũririkane kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na koguo nĩgetha ũririkane ona andũ aya mathurĩtwo kũrĩa ta magavana na ambunge mathurirwo na kĩama kĩa UDA na kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, na koguo hena bata o gũkorwo makĩnyita kana na marĩ hamwe ũhoro-inĩ kana ndereti-inĩ ya nĩkĩ magwo nĩ gũkorwo magĩka ta thirikari, na koguo mũcemanio ũyũ nĩkĩo wĩna bata, na kuma kana kahinda-inĩ gaka Harun ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ atĩ mũcemanio ũyũ kana mĩario yao nĩ ya keheri-inĩ, no nĩ twakorwo tũkĩrwo ndagĩka itarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũgĩtĩkĩrio kũingĩra mũcemanio-inĩ ũcio, nĩgetha tũgĩkorwo kana president agĩkorwo agĩtarĩria mũkenya kũgerera ceceni cia mohoro nĩ atĩa arenda na nĩ atĩa akorwo akĩaranĩria na ambunge aya na nĩ atĩa akorwo akĩaranĩria na magavana. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka gũthikĩrĩria na gũkũrehera nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩmenya mwĩrorerwa inoro nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, na ngagĩcokia studio kuma county ĩno ya Nyĩrĩ, niĩ ngetwo Martin Mũnene na mbica ici ikahorwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mbũgua. Muno Martin mwena ũcio mwena Mbũgua mwena Gacuri nĩ wĩra mwega mũraruta, na toguo agĩtarĩria nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no mũcemanio wĩ taũni-inĩ ya Nanyuki.